inawezekana, leo ni leo. Muthenya wa Aramithi, mũrũrũngano wa kũng'athĩria thirikari wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ũtwarĩtwo mwena wa Embakasi, kũrĩa atongoria ngwatanĩro ĩno manyitĩrĩire atĩ megũthiĩ na mbere na kwambatĩria ikĩro cia ũrugarĩ wa mũthing'ĩrĩri ũyũ nginya thirikari ĩgetĩkĩra kunanĩra njũng'wa nao. Sasa ikifunguliwa, Ruto naenda nyumbani. Yeye mwenyewe anajua. Chebukati aende ndani. Wameleta askari mingi zaidi. Hata wakileta askari 1,000,000 Azimio itapita. Na washukuru, maandamano yetu ni amani. Na washukuru wale ambao mnabeba hata matawi kuonyesha amani tupu. Ambao wanaleta shida ni askari wa polisi. Na leo tunasema polisi pia wana shida. Hakuna unga ya askari polisi na unga ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi pia tunawatetea wa askari polisi ambao wanatupiga tear gas. Lazima tuwe chini ya utawala wa kikatiba na haki za mwananchi ziheshimiwe. Na kama si hivyo, Ruto must go. Ruto must. Thabarĩ ĩno yambĩrĩria imara daima ĩhungurĩte matũra-inĩ ma mũkirũku wa Njenga na wakinya Kware nĩguo umĩrĩre barabara-inĩ ya Outer Ring ũtũnganĩte na icoka cia maabitha a borithi arĩa mahũthĩrĩte ndogo ya gũita maithori na maĩ ma kũrarakia ngothi gũthararia arũrũngani na atongoria ao. Andũ arĩa me nyũmba-inĩ cia ngoroba nĩo maitĩrĩirie arũrũngani maĩ ma gwĩthamba ũthiũ kuhorohia marũrũ ma ndogo ya gũita maithori. It will not matter how many people you will kill. For those who will remain, will make the revolution a success. Vijana ria! Dawa ya hii maandamano ni unga. Hatutaki maneno mingi. Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Awache maneno mingi, ashukishe bei ya unga ifike shilingi 70 vile aliahidi. Icoka ici nĩcio borithi mahũthĩrĩte gũthatia igeria o rĩothe rĩa kũgomithania arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno, na mũthia-inĩ Odinga anyitĩrĩire atĩ kwĩna igeria rĩa kũmũgera ngero thutha wa borithi kũrathũkia rithathi 7 cirongoreirio ngari-inĩ yake na mwena ũrĩa aikaraga na ĩmwe gĩcicio-inĩ kĩa mbere, na agunĩtwo nĩ gũkorwo ngari yake ĩna ũritũ wa gwĩtiria tharĩkĩra cia rithathi. What the police have done was never even done during the darkest days of our political history as a nation. This really shows that actually we are degenerating into a kind of a colonial state where life did not really matter. Odinga na atongoria angĩ a Azimio manyitĩrĩire atĩ mũbango wa ũgerani ngero no ũtambĩtio kũrĩ andĩki a mohoro nĩguo kĩhoto kĩao kĩimwo kayũ ga gũkinyĩra mũingĩ na kũrĩ arũmĩrĩri ao arĩ njĩra ya kũmaguoyohia. They are throwing the water and then the reddish liquid. We do not know what composition. I'll personally be suing Kome for the damage on my car because it is illegal. For the assault on my person today by the tear gas and all those other things. These demonstrations are going to continue. And on Monday, there's going to be another demonstration. And the mother of the demonstrations will take place on Monday, irrespective of what our detractors say or think. Thutha wa ngwatanĩro ya barothi a mabũrũri ma Rũraya kuga atĩ gĩthurano gĩatabanĩrio na njĩra ĩna waragania, noguo mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩhoto kĩa gwĩtia mĩrũrũngano tondũ ĩragagia thayũ wa bũrũri wĩ ngumo ya ũhoreru. Odinga anyitĩrĩire atĩ mabũrũri maya nĩmo maratũma maũndũ mehĩrĩrie ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa mũkirũku wa Njenga, Embakasi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.